ari na muthuri wa kuruguo mwena wa Nyeri, na muthuri uyo ni aretha family yake. Arauga andu akuruguo mwena wa Gatuge Nyeri mamuteithiririe, na etagwo David Maina. Na David Maina uteithio uria etitie ni wa gwetherwo mutumia wake na ciana ciake. Amatigire miaka 32 mithiru agithie mwena wa Eldoret. Riu ni aracokire arugamite ogwoka na arauga andu akure ogwo mwena wa Gatuge Nyeri mamuteithiririe gwetha mutumia wake na ciana ciake. Ona gabica gake kari haha tugukorwo tugeikia kuri ogwo nenda-ini. Arauga akiuma we mucii 32 years ago ni atigire mutumia na ciana 4. Ogwo agikorwo wi wa kuri ogwo mwena wa Gatuge Nyeri, hari na muthuri wetagwo David Maina ni aretha mutumia na ciana. Amatigire 32 years ago. Aracokire ogwo arugamite ka. Arauga Eldoret no riua, riu arenda mutumia wake na ciana ciake 4. Na arauga bado ni mutumia wake na ndari undu ungi oi atigire mutumia wake na ni aramubatara. Ni amakuaga angi wana thiini wa kihiko, ni athuri kana ni atumia? Tondu taru muthuri uyu uri miaka 32 arari ku no koguo na ni arehura githuri, ndatigire mutumia wakwa guku na ciana ciakwa 4. Ona ndoe kana mutumia wake ni ongereire wekiria oi atigire mutumia na ciana 4 na arenda mama ya gwake. Ai ni amakuaga andu ana thiini wa kihiko, ni athuri kana ni atumia? Na mutumia ni ihiga, tondu ihiga no ukire tiga handu miaka nenda miaka rudi na ndugakora rithongete kana ndiga kurakara ni tuthaithiriria muthuri no korwo by the way athire akiaga fia ya gucoka ni hindi aracokire, hindi aramionire. Angikorwo ukurugo mwena wa Gatuge Nyeri, saidia huyu mzee kupata familia yake. Na hayo ti muthuri wa mbere, tunawajua sana venye mnafanyanga kuoma kuoma ni to moyo uria mwekaga mundu gwitwa Macadams nyaga Gicobi. Hapana, haiwezekani. Mundu gwitwa Joyce Kim uroria mutumia wake kana uria wale wake, arauga ni mutumia wake, anasema ni mutumia wake na watoto, aliacha watoto 4 miaka 32. Ugwo muthuri ihinda riu riothe gutirari na fea kana ringi okorwo athire akiriganirwo ni kwao, ni ndi araririkanire kwao. Kwa hivyo tusaidieni huyu mzee apate familia, aputiga kwalia uru, musiongee vibaya. No korwo mutumia nake ni aramwetha, nikio nie ndakorwo ngiuga na ici ti meme. By the way, it is a true story. Aretwo David Maina aretha mutumia wake, ugwo akoria andu akorogwo mwena wa Gatuge Nyeri. Angikorwo we niwe muthuri wetagwo David Maina, worire mucii kana waumire mucii akiumagara guthie gwetha miaramano, kama unamjua tuambie apate bibi yake na watoto. Miaka 32 angikorwo atigite kana kari na mieri 2 kana kari na mwaka thaici kena athurire mamutie kaga wega ndimuguthe nyukunda handu hothe njuge handu muthuri ari aringo ngome